nĩ Ngai mũthingu na nĩ Ngai mwĩhokeku, nĩ Ngai mumandu na ndakoragwo hana mũndũ wa thĩ. Ĩyo nĩyo moto ya mĩtambo ya nĩkĩo kĩigaga. Nĩ tũracokeria Ngai ngatho mũno nĩ tondũ wa mwaka ũcio ũrathirire, my friend kana my brother wa Mũhĩhu. Nĩ tuonete wega wa Ngai nĩ tondũ nginyagia haha tũkinyĩte tiga nĩwe ithuĩ tũtingĩrĩ muoyo. Kwĩna andũ aingĩ mũno mathikwo hĩndĩ ĩyo, na kwĩna andũ aingĩ mũno me mathibitarĩ thaa ici, no ithuĩ ma twĩna thayũ wa Ngai. Na no twambe twendithĩrie arĩa othe macemanĩtie na mĩtino kana arĩa matigĩtwo nĩ endwa ao pole nyingĩ mũno na njĩra nene, kana arĩa mena arwaru mathibitarĩ. Mwaka ũyũ tũkwenda thayũ, tũkwenda gĩkeno, tũkwenda ũtugi wa Ngai, na roho wa Ngai ũgĩe igũrũ ritũ. Nĩndakena mũno my brother wa Mũhĩhu, nĩ tondũ nĩ tũkoretwo tũkĩaranĩria nawe na thimũ na tũkerana ihinda no rĩgũkinya nĩgetha tũcoke mĩtambo-inĩ, na nĩ tũrona Ngai na njĩra nene mũno. Na ndiũĩ kana nĩ ngũkorwo ngĩhĩtia ngĩkwendithĩrio nawe thayũ wa Ngai nĩ ũndũ wa maitũ. Tondũ maitũ nĩ akoretwo atekũigua wega, agĩthukathukio nĩ mwĩrĩ, tũmĩaka tũu-rĩ, na nginya magiagiane. Onawe nĩ gũkũhoera thayũ wa Ngai, na nĩ ndĩrakena tondũ maitũ nĩ araumire ICU. Rĩu nĩ wodi rĩu, rĩu nĩ wodi, na Ngai arogocwo nĩ tondũ wa mũtumia ũcio nĩ atũciarĩte na agatũrera. Ũguo gũkũhoera we na bamĩrĩ yanyu, Ngai to nĩ ahonanagia, ahonie mũtumia ũcio. Njoke ndaihie ũhoro kidogo, njuge nĩ thengio nĩ ũndũ wa eroreri a mĩtambo ya nĩkĩo kĩigaga. Nĩ tondũ ũrĩa twambanĩrĩirie na inyuĩ program citũ na wa Mũhĩhu, na haha tũkinyĩte, arĩa mahũragĩra wa Mũhĩhu thimũ, arĩa mahũragĩra thimũ, arĩa makoretwo magĩtũsupport na njĩra o yothe, subscriptions, likings, kũhihinyĩra ngengere icio cia notification bells kuma channel-inĩ ya wa Mũhĩhu, YouTube ya wa Mũhĩhu mwenyewe, nĩkĩo kĩigaga. Ngai witũ amũrathime mũno. Na mũtikariganĩrwo nĩ tũrũgamĩrĩirwo nĩ kambuni ya Boma Epic Homes, nĩ endia a mĩgũnda, na mĩgũnda yao ĩkũrĩa Nanyuki, na mena mĩgũnda Kamuru, Joska, Rwai, Juja, na ndĩrakwĩrire matũhe ũhoro kamiri wa mĩgũnda ĩyo nĩ ngũkwĩra. No mĩgũnda ĩrĩa ndĩna ma nayo nĩ mĩgũnda ĩkũrĩa Nanyuki, na nĩ mĩgũnda ya 50 by 100, marakwenderia ciringi 195, na deposit ĩraruta ciringi 60,000, na ofici ciao ciĩ harĩa taũni, Siamcourt, 3rd floor, room number 303. Namba ciao cia thimũ nĩ 0720 699 701, na Ngai witũ amũrathime mũno. Asanteni. Njokeria wa Mũhĩhu ngatho na ciugo cingũciaria na gĩtĩo kĩnene mũno gĩa kũrĩa tumĩte nawe, nĩ tondũ ũrĩa ũkoretwo ũkĩrespond thimũ cia eroreri, nĩ tondũ ũrĩa ũkoretwo ũkĩrutĩra eroreri magongona, nĩ tondũ ũrĩa ũkoretwo ũkĩmahe irĩra, tondũ ona ngoro ti igongona ũrarutĩrwo. Mũndũ ũgwĩtwo wa Mũhĩhu kana mũthuri ũgwĩtwo wa Mũhĩhu nĩ arutĩte wĩra mũnene mũno wa gũcokanĩrĩria mĩciĩ, kũũrio ciũria, ndaranoga ũtukũ na mũthenya. Ngai witũ akũrathime mũno. Na nĩ njũĩ ona thaa ici kũrĩ ona thimũ pendings iria ciahũrirwo last year, na ingĩ nĩ ikoretwo ikĩhũrwo ona this year. Nĩ hũrirwo thimũ nyingĩ mũno cia andũ magĩ-complain, mwaka nĩ wathira, rĩu nĩ mwaka ũngĩ, ĩra wa Mũhĩhu, na nĩ ngakĩmomĩrĩria ngamera atĩrĩrĩ, wa Mũhĩhu-rĩ, bata nĩ ũhũrĩte thimũ kana ũkandĩka thamanji. Ngatho cia mũico na ti kũrĩkia ũhoro ũkoniĩ kanitha harĩa Kaka, kĩoro-inĩ kĩa namba 8, ũgĩkĩra nĩgetha ũthiĩ Marigiti kana ũthiĩ kwa Bishop Wanjirũ, arĩa makoretwo magĩũka kũnyitanĩrĩra na mũtungatĩri wa Mũhĩhu, na arĩa mokaga gũthoma hau Sunday. Ngai witũ amũrathime mũno. Arĩa macapotete wa Mũhĩhu na kũgũra itĩ cia kanitha, hema, Ngai witũ amũrathime. Ndiũ ngiuga atĩa we? Niĩ nĩ hĩndĩ mũndũ ahotagwo nĩ wega ũkaga ciugo, na reke ngwĩre thuruarĩ ĩtũragio nĩ kĩbungo. Kĩrori kĩrekuua maguta-rĩ gĩtinyuaga macio me mũgongo, kĩrũgamaga betũrũ-inĩ, kĩrora gũkũ makĩo nĩgetha makue me mũgongo. Tũtũragio nĩ andũ aya. Mwĩroreri ũyũ
Niwe maguta maria matuma tukinyie maya me mugongo. Ni njitikanĩtie na ũhoro ũcio. Ndina ngatho nĩ tondũ andũ arĩa moĩ holiday yakwa nĩ twatigane nayo nĩ ngumagara. Nĩ tũrĩ a Kenya makoo mabũrũri mangĩ. Nĩ ndakũrire nĩ ngũthiĩ Benin na ngĩkwĩra nĩ ngũthiĩ Botswana na nĩ ndathire. Bũrũri ũmwe ndathire wiki ĩmwe Benin. Benin kabũrũri gakorwo harĩa Nigeria hau mwene mariganĩtie na Nigeria. Nako kabũrũri getagwo naguo bũrũri wetagwo Botswana mariganĩtie na South Africa. No mabũrũri marĩa makoragwo thĩinĩ wa Africa makorwo harĩa kĩanda biũ. From Botswana no South Africa ũkaingĩra iria-inĩ. Na nĩ ndĩrakorire Agĩkũyũ me kũu matĩĩte Ngai mũno, no nĩ makoretwo mahĩtũkĩire maũndũ-inĩ maingĩ mũno, na nĩ makoretwo makĩbuata program citũ nikio kĩigaga, nio manyoneire nikio kĩigaga-inĩ. Matianyoneire nĩ wega kwaragia ma. Matianyoneire channel-inĩ yakwa mũtambo-inĩ wa Mwĩhu. Manyoneire nikio kĩigaga-inĩ makĩni follow. Tondũ nĩ arũmĩrĩire nikio kĩigaga. Rĩu tondũ nĩ heanaga namba ya thimũ rĩ, naguo subscribe YouTube yakwa rĩ, magĩ subscribe. Magĩkĩona namba ciakwa, makĩhũrĩra tũkĩonana, magĩethana, no ngũ surprise ngwĩre atĩrĩrĩ, mbarĩ icio ci Benin rĩ, no amwe ao me Botswana. Oguo ndathite tarauthie kwenjua cousins na andũ anyu na mĩtĩ nginya na arĩa mũgũranĩte, oguo andũ mendaine. Nĩ ngenete nĩ tondũ ũrĩa mwaka ũcio wathira hakwa ndona Ngai na njĩra ya magegania. Ti family-inĩ, ti arata-inĩ. In fact kĩndũ he kĩndũ kĩmwe Ngai aranjĩkire kĩa bata mũno, nĩ arahotete kũnjikũrũkĩria thũ ciakwa, percent ya thũ ĩgaikũrũka na rĩti nene mũno. Na gũtirĩ ũndũ wa bata ũguo. Akanyambatĩria arata ega, arata tũngĩtwarana, arĩa Ngai yugaga atĩ arĩa amũcigaga erĩ matithia matarĩ karĩko. Very true. Na ngĩũka andũ acio nĩ manjĩrire ndoka ngageithia kambũri mũno. Ndageithĩka mũno. Rĩu wenda kũheana thimũ waugaga no mĩaki yakwa ndondokire. Na no ngũthiĩ na nĩ thia mabũrũri. Rĩu tiga mabũrũri ona nĩ thia toguo oiga kambũri oiga ona kwanyu wanjĩta no ngũka. He mũndũ ũranjũria mũtumia ũrĩa nĩmanjũria atĩrĩrĩ, na rĩu pastor wa Mwĩhu rĩ, nĩ ũthiaga kwa mũndũ? Nĩ ũthiaga kwa mũndũ atĩrĩrĩ, ndamwĩra atĩrĩrĩ, niĩ gwauka gwaku nĩgĩ tũtakĩrĩ thirĩ, na niĩ ndirĩ kashifa atĩ ndigũthiĩ kũu no ngojigirwo mũtego. Niĩ ndirĩ handũ itangĩthiĩ, Kenya ndirĩ handũ itangĩingĩra, ona tiga Kenya thĩ no ti handũ itangĩthiĩ. Nĩ he ũndũ ndĩreciririe rĩrĩa ndĩreciragia ũhoro wa andũ acio, na kambũri ũmũthĩ tondũ nĩyo program itũ ya mbere ya mwaka ũyũ rĩ, ngwenda twarie ta tũrahutia ciongo nĩgetha tũhe eroreri ndathikĩrĩria aitũ topics nĩgetha matwandĩkĩre ĩrĩa mekwenda tũchambuage. Nĩ wanyita ũguo nĩ tũkũhutia topic nyingaingĩ na ĩrĩa tũgũtigithĩria rĩ nĩ tũgathiĩ nayo na mbere hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Ririkanai tũtihũraga kanitha, tũtihũraga Jesũ, tũtihũraga ũngai tondũ twĩ thĩinĩ. Maithe itũ nĩ mokorino na nginya aciari ake gĩtina gĩake ona kwao. Kumbe nĩtarĩkĩre mba kwanyu? Gũtirĩ, nĩ kĩrumi. Wohage kĩ? Ũikarage atĩ? Kwao? No mariũke. Ũringwo ciuma ya nĩ ndeto njega ici. Na nĩ ndĩ mũtungatĩri. Ĩno gwitũ no brother ũmwe tu. Ũmwe? Ũrauga atĩ gũtiagaga kamwe kaigongona ũmwe tu. Inyuothe mũrĩ atungatĩri. Ithuothe nyũmba itũ. My sisters nĩ atumia. Nĩ kwanja my sister ũrĩa mũkũrũ nĩ chairĩndĩ wa etagwo Roko Matha wa assembly. Ndikare assembly wa assembly. Roko Matha. Inyuĩ mũkĩreretwo wega mũno. Ithuĩ tũrĩa tũgĩtinagia. Nĩkĩo tũngĩhota kuma ũndũ-inĩ ũyũ. Ona ndagĩa na mbũgũ ĩno ya kũruta magongona rĩ, no tarani ũyũ rĩ, ingĩhota kuma tondũ tũtirĩ mũndũ tũĩ Jesũ nĩ akuire na agĩtũkuĩra. Ũndũ ũcio nĩ wa ma. Na arĩ mũrũ wa Ngai. Na koti mũrũ wa Ngai rĩ, Ngai ndangĩtĩkagĩra ahũthĩrwo rĩtwa rĩake na mwanake maramari. Very true. Awa ndio manyite ũguo. So the son of God, it's real. Rĩu kĩrĩa twĩkaga rĩ nĩ kũmislead o ithuĩ tũkahunjũria tũkahunjia ũru tũgatwara na another dimension, tũgatekera advantage kawega karĩa. Na mũini ũrĩa wakĩina akiuga atĩrĩrĩ, ũhoro ũrĩa mwaiguire na matũ na makĩona ti wa Jehova matiagunĩkire mekire o ũrĩa mũndũ erirĩirie. Ĩni magĩtiga ũndũ ũrĩa warĩ wa ma. Ngwenda kũmwĩra ũũ, andũ aya twĩna Jesũ biũ na maũndũ marĩa ekire na nĩ mama. Na handũ haha twĩna ũndũire tũmbe tũnyite ũguo. Ũndũire
ndũire nĩ maitũ na nĩ ngwenda gũthomithia mũthikĩria ngwĩre atĩrĩrĩ ta thikĩria ngwĩre thama ithatũ na nĩ ngũcokera o rĩngĩ mũhari wa 13 na wa 14 nĩ ituonagia atĩ Ngai nĩwe ndũire ũguo tũtingĩhota kweherera ndũire tũtingĩhota kweherera ndũire witũ my brother na Ngai Musa Ngai rĩrĩa atũmire Musa gwĩ ciana cia Isiraeli rĩ Musa oririe Ngai atĩrĩrĩ ndakinya kuo rĩ ngũmera ndũmĩtwo nĩ Ngai ngũmera ndũmĩtwo nĩ ithe wa maithe mao nacio ciana cia Isiraeli cinjũria atĩrĩrĩ agĩtagwo atĩa ngamera etagwo atĩa hihi kau nĩ kamũhari ga 13 thama ithatũ Ngai Biblia ugaga Ngai agĩcokeria Musa akĩmwĩra atĩrĩrĩ niĩ ndũire o ta ũrĩa ndũire ũkamera atĩrĩrĩ ũrĩa wĩtagwo niĩ ndũire rĩ nĩwe ũndeketie kũrĩ inyuĩ ũguo Ngai etagwo atĩa ndũire ũguo tũtingĩeherera Ngai na tũtingĩeherera Jesũ tondũ nĩ mũriũ andũ erĩ me hamwe kĩrĩa tũrigagwo rĩ nĩ kũnyitithania andũ aya erĩ how they work yes na tumia mũndũ na njute ciake na nĩ tũthiĩte hathara mũno twĩhithĩte kana twĩhithĩirwo kanitha-inĩ na nĩkĩo ũrona kambũri ũmũthĩ ũyũ andũ aingĩ nĩ metĩkĩrĩte gũcokerera magongona ta tũhingũre ibuku rĩgĩtwo athamaki wa mbere 13 kwa mweri kemwe athamaki wa mbere mũthamaki mũnabii angĩaga gwathĩka rĩ athamaki 10 athamaki wa mbere 13 athamaki wa mbere 13 wa mbere 13 chapter 13 wathiĩ mũnabii angĩtũmwo nĩ Ngai age gwathĩka na nĩkĩo njaragia ũhoro ũyũ ngĩenda gwathĩka angĩaga gwathĩka nĩ kũninwo aninagwo nĩ Ngai tanjĩre kamwari kemwe na atĩrĩrĩ kũu Bethi-Eli gũgĩũka mũndũ wa Ngai woimĩte Juda ena ndũmĩrĩri ya Jehova nake Jeroboamu agĩkorwo arũgamĩte kĩgongona-inĩ gũkũ kĩigaga guoka mũndũ wa Ngai umĩte Ebu arehe ndũmĩrĩri ya Jehova thiĩ na mbere agĩcine ũbumba nake mũndũ ũcio wa Ngai agĩkĩanĩrĩra na ũndũ wa ndũmĩrĩri ya Jehova akĩaria ũhoro ũkoniĩ kĩgongona kĩu akiuga ũũ atĩrĩrĩ we kĩgongona gĩkĩ Jehova oigĩte ũũ kana nĩ gĩgaciarwo na mbarĩ ya Daudi kana nĩ gagaciarwo na mbarĩ ya Daudi nako gagetwo Josia na igũrũ rĩaku nĩho gagathĩnjĩra athĩnjĩri Ngai a matĩri-inĩ ma kũndũ gũtũgĩru o arĩa macinagĩra ũbumba igũrũ rĩaku kamarute igongona namo mahĩndĩ ma andũ magacinĩrwo igũrũ rĩaku na akĩonania kĩmenyithia mũthenya oro ũcio akiuga atĩrĩ gĩkĩ nĩkĩo kĩmenyithia kĩrĩa Jehova onanĩtie atĩrĩrĩ kĩgongona gĩkĩ nĩ gĩgatuĩkanga naguo mũhu ũrĩa wĩ igũrũ rĩakĩo wĩitĩke thĩ na gũgĩkinya atĩrĩ atĩ Jeroboamu mũthamaki aigua ũhoro ũrĩa mũndũ ũcio wa Ngai arĩirie kĩgongona kĩu kĩarĩ o kũu Bethi-Eli na mũgambo mũnene rĩ agĩtambũrũkia guoko gwake arũgamĩte kĩgongona-inĩ kĩu akiugaga atĩrĩ mũnyitei na guoko kũu gwake amũtambũrũkĩrie amũtambũrũkĩirie gũkiuma akĩremwo nĩ gũcoka gũgũthuna thikĩria ngwĩre ũyũ nĩ mũthamaki arenda kũruta igongona ti wĩra wake na tondũ ena power na ena authority rĩ nikĩo arenda we kũruta magongona ndegwĩterera mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa nĩ kũruta magongona okĩrute magongona andũ no mamenyete rĩrĩ nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo magongona na magongona matirĩ itherũ nĩ ũhoro wamo nĩ marĩaga mũndũ na nĩkĩo marĩa mũthamaki orota ekwenda we kũrutĩra igongona tondũ nĩkĩo na mũngĩauka no ngũruta ũguo guoko orotire kĩgongona ũguo rĩ gũtiakũnjĩkire rĩngĩ imagine na arĩa marutaga igongona arĩa marĩ supposed maruta igongona rĩ mamwĩroreire o ũguo tondũ athire kũruta wĩra ũtarĩ wake of course
ungikaga mundu mugongoni tabo muhe gitio no mwitigire no he ugongoni ucio na kigongona gitio mugongoni kigongona na igongona mugongoni kigongona na igongona ando indo icio ithatu Ngai nĩ aciroraga na hinya muno tondu Ngai nĩendete kũrutirwo magongona na Ngai nĩendete ihaki na ihaki nĩ rĩa Ngai na ihaki nĩ bibiliko na nĩ ihaki rĩtagathira na ihaki nĩ rĩa nda. Let me tell you umuthi ũngĩthiĩ kora andũ rathire kwa mũndũ ũgũtunyĩte mbia ciaku wĩyũrie mũno na wĩkĩre no wĩkĩre banga wĩkĩre kahiũ njohero ũthiĩ ũhũre hudi ma ũheo gĩkombe gĩa cai wajie kuhitha kahiũ kana gatikoneke ni horo wa no ũngĩthiĩ ũrege kũheo kĩndũ gĩothe wĩgũrũkie nĩ ũkuona maumirĩra ma thira waku nĩ ũkũrwo akorwo ndũkũrũhũrĩra ũkarĩgwo kana na gũgũthi nĩ tondũ ihaki Biblia yugaga atĩrĩrĩ Ngai nĩ kũhakwo ahakagwo agakena akaririkana andũ na rĩrĩa Ngai arĩa na Ngai arĩa mũcingo tondũ ndũngĩkĩmũnengera rũbaru kana gĩkombe gĩa cai ũguo rĩrĩa arĩa mũcingo ũcio na noguo nginya maithe maitũ tareke njĩre andũ maithe maitũ nĩ moĩ thiri ya kũhaka Ngai mũgĩkũyũ nĩ etigĩrĩte mehia mũno na nĩkĩo tũrana magongona makũhakanĩrĩra mehia marĩa mangĩkorwo mekĩtwo igongona rĩkorwo rĩa bata mũno kambũri witũ nĩ igongona rĩa mehia we wanarutĩrwo igongona maũndũ maku makaga gũkinyanĩra. Let me tell you ti igongona rĩarĩ rĩũru asa kambũri ũngĩtwara kĩhĩ kĩrĩa gĩaku kwĩ mũruithia gĩthi kĩruithio ũru rĩ kĩhĩrĩ mũruithio na mũruithia nĩ wĩna mahĩtia nĩ mũruithia tondũ we waruithia ũru twanyitanĩra rĩu we ngũrutagĩra igongona rĩ igongona rĩaku rĩngĩaga gũkinyanĩra rĩ mũno 90% mahĩtia no makorwo me makwa nĩkĩ tau nĩ mũndũ angĩhũrĩra thimũ anjĩ nenda tu nenda igongona ndĩmwĩraga tamba ũthikĩrĩrie ũndũ ũcio wanjĩra nĩ mwega no ikinya rĩa mbere nĩ twambe tuonane nĩgetha tũmenye ndũtona okorwo we guo reciria rĩ tiguo ndĩrĩ waigua ngari ĩkĩgambana gũkũ rungu ũgeciria nĩ bearing thiru ũgĩcoka kinya kwĩ makanika arakwĩra nĩ kanyamũ gaka gatuĩku tũkũbatara gũcina o gaka kurukuru ĩthire no we hakiri ciaku wĩkĩte mbanji tũkaruga nĩ ũkanjia gwĩtia bearing ĩyo nĩ ndagũrĩte ĩngĩ nĩ 6,000 agana kĩ na wĩra ũcio wakinya makanika arakwĩra twĩte mũndũ wa gas rĩhani na mũndũ wa gas agakũrĩhia 400 wĩra ũrĩa ũgathira ũguo nĩguo gũthiaga na igongona rĩarutwo rĩ rĩrehaga kĩ mũciĩ wothe wĩ igongona kambũri ndũregĩa mbara rĩu nĩkĩo mũndũ anjĩũria ũrĩa tũkũra ndĩmwĩraga njĩkĩrĩra ngari maguta njũke tuonane mũndũ heaga rũtha rwa kwaria ũrĩa wothe tũngĩenda rĩ nĩ mũndũ wĩ nja wa Kenya na nĩho ndĩmeraga igongona nĩ spiritual tũkũruta ũrĩa kũu ũrĩ na nĩ ndio gũkũ ndĩ na nĩ ũkuona resort tona mũndũ ũthiaga kwa mũndũ mũgori kana kwa gangari athiĩ kwa mũganga akũrutĩra igongona rĩ ũndũ ũcio nĩ ũgũkinyagĩra na ndakoragwo athiĩte nawe kwa mũganga agĩgwĩkithia ũru agĩgwĩkithia ũru tondũ magongona mothe nĩ spiritual twanyita ona hĩndĩ ĩyo athuri mathiaga mũgumo-inĩ rĩ mathiaga magathĩnjĩra Ngai mbura ĩkaura tondũ nĩ spiritual Ngai agetĩkĩra igongona na igongona kana rĩa gwa shaitani rĩrutĩtwo kana rĩa kwa Ngai gũtirĩ igongona rĩtarĩ hinya warĩo tau tũmbe tũiguithanie mũciĩ ũngĩrĩgĩa na magongona rĩ tamba ũnyite kiugo gĩka kambũri mũciĩ wothe wĩ igongona ndũrĩ mbara no ngĩkona mũciĩ wĩna mbara na nĩ mũraruta magongona rĩ thomai Jeremia 16 mũhari wa 6 mũcoke magomano-inĩ ma njĩra muone harĩa mũhĩngĩcithana na mũcoke mũthome Macakaya 5 mũhari wa 7 maithe maitũ nĩ mehirie na rĩu matirĩ ho nĩ ithuĩ tũkuĩte mawaganu mao wone baba wanyu nĩ ahũrĩte ithe baba wanyu nĩ ahũrĩte nyina kana nĩ amũrumĩte guka wanyu nĩ ahũrĩte ithe guka wanyu nĩ ahũrĩte nyina mũcibi ũyũ ũkaga tondũ no ũkaga ĩchano maya nĩ mahenya marĩa ma kamũtĩ ma kũneana kamũtĩ niĩ ndehera ngatigĩra mũirĩtu wakwa kana kĩhĩĩ gĩakwa ũndũ ũyũ ũtũraga ũguo nĩkĩo mũrarutĩrwo magongona na mũtiracenjia mũmbũrĩmage agongoni
tondu he handu mufacagia of course wikiraga nguo theru wina giko he mundu rokire aranjira ati we ahinyeirwo mburi 21 na thina uria ahinyeirwo mburi ici nduri wathira ahoirwo ekitwo deliverance aigireirwo moko ehingite asafite na mathina ma matimu maga mugongo maturite mario makana-ine make ndamura wa mbere mburi icio ciothe cikuite icio no mugacira kwi Ngai to ciakua ki na icio ciothe tathikiriria tondu koja andu aria marutirwo magongona maingi ni aingi complaints ni nyingi muno na riu ri ni tondu niki ni tondu nigetha ritike igongona kamburi ri igongona riaku rigetha ikamirike ndogo ni ituginya no raruta rirarutirwo ko rirarutirwo ki na rirarutwo riaki twanyitana tondu hau niho uhabacagira na thina tena ri na ni mugongoni ri ngatengera ngagakomba kubuetakirira nikyo nyendatu na ngorogo na mundu na nikyo tahena appointment ya Sunday ni ndike kwa date ya Sunday sai ni kanitha katuthome twicirika wenda kugeithia ngeithia ni tukoithania na ngeithia icio wenda kunya na kangwe date ya specific uke undari thikirira ngari maguta njuke tuikare thi ona wenda tutire mathenya mugima nigetha nguthikiririe njuke ngwira haha niho mwahitiirie tareke ngwire urakora mundu ungi arutite mahu hakuhe mukonyokonoke na riria riothe hindi ria wafurashire njugua magita kufurashi hindi io wafurashire kana makuga gwatwara boarding hindi io wamutwarire boarding menya we thiini wa record ya Ngai wandikirwo muragani ona guku Kenya no turi ndiwathi kuraihu kone kumenyeka ni wekire wagirwo ni kuohwo tondu you are murderer we muragani ithuĩ nĩ gũkoma tũkomaga nawe tũgakenania tũgeka gĩko gĩa kĩhiko no muoyo ti witũ nĩ wa Ngai ũguo hĩndĩ ĩyo woraga mwana-rĩ woraga kĩũmbe kĩa Ngai korwo mwana nĩ nawe tũthondekaga-rĩ tũtingĩthondekaga mwana twakomania tũtingĩgĩa na ciana nyingĩ mũno ndũngĩkona mahu ma ndabu ndũngĩcira ta mũnyongoro no muoyo nĩ wa Ngai hĩndĩ ĩyo woraga muoyo ũcio thĩinĩ wa rekondi ya Ngai wandĩkwo mũragani kamburi hindi yo ndagutwarire kwa mundu mugo I mean kwa muganga hindi yo ndathire ngiaria ndeto ciaku kwa muganga ngikuregistithia kwa muganga nikuigua tuheraga mehia maria twikite na tutoe na tutoe tondu automatically ni wathahire twanyitanira ni wathahire that is why uturite na ndiru mundu andu mundu na tugaga atiriri atumia nio marutaga ihu ndirarega no korwo wa contribute we mundurume onawe uri umwe wao muragire nake ni akwiririo kama athi urute kitu wa gweta ke magana maya manana kema igana riri muthi wongerere he magana mau kenda wina mo tondu rarihio ngiri wongerere mugaikara the mokere mukuto no wagena tikwehariirie reke turute ndeno niu nikiona muratonga mugacoka mugathina muratonga na mutiri thayu muratonga murayu ofio ti muruti wa wira ti mikora nyumba bara ciana mirimo mathina ngari ya thoko ofio ngari yaku ira guthiirwo parking uragurire mugunda utare wa uragurire mugunda muranjia cira tondu hena githina kirakuria uhikago kihikukagwo uhikanagio giteaga ciana cia kuingira ho itingimenya ni cigana ciana wena ciana cia rumena nduramenya ni ciana ona kurigo akawaciarite nao ni tondu muthiini waku nduri mutheru na nikio rabatara kuruta ndagu atiriri mucio ngiaga magongona ri tondu ndio karogona gakwanyu tutinakenjania ira aciari aku maria kanitha na mutheo waku akiruta mugunda wanyu akihe kanitha kiwanja kipocha nikira maire yes agicoka mena mukuru magithio kirine na Ngai amaiye handu hega mahuruke horo
na nyue mwacoka muoka ndoka na mbia ciakwa na munene kianake nikekera mugia maundu mau maruga make mairu mathirire maitukire no mahinda mutitwenderia haha kai ai niki mutondera na ndikundira mugotha milioni imwe mureigana kana igana tutige rera muguruke hakiri tutoriana ndake muthomo milioni imwe mureitwa ngarara kanyamo ngumwongerera meri 1.2 each ucio kengwire nama tuli Ngai aturaga muoyo ritho ria irera hau riu nirio mumenyaga andu matikuaga nikio metagwo ngomi tondu gukoma makomete ni mokiraga riu mari oku nginya mukibagaini mari o hau oyaga mbeca gokakwira kambori na woya thengio ngania na woya thengio tucemania thutha wa kahinga karia ndirakura iundu iria ikumaga hau iundu iria ikumaga thutha ni tamatu mugacoka mugatheneka mugacoka mukagia mathina mugacoka mukajia guthikwo mukahana aguruki akangania ni arahurukire na ti kuhuruka njugaga atiriri kuhuruka ni kwa mundu ukinyitie miaka 70 ire ya Ngai and above we ni gukua akua no yo mundu wathi ni gukua na gukua ni kuga atiriri ni gukua riwe wira waku ni gukua ni we no wakua cia nirio ngiraciarire no wakua no wathie nacio mugundo ngiragorire tigire andu no wakua no wathie naguo ikari ngiragorire tutigire tukuruto kana kio guku ni wakua ni wathie nakio nikio ngania ni arakuire tamaa yatuma muhani aguruki tondu riri kwanyu gutiari kigongona mahitia mona ti manyo tondu ngomirie ciokira kumunyarira ni mahitia onao ni mari na mahitia mbere tondu ni maimire kigongona njiraga andu atiriri kamburi irigithathi ni riri igongona na marigithathi me mbara muno irigithathi riagaga mbara ringiohiga ndimenye horo wa kigongona irigithathi ringiohiga kwanja ri korea ciarire ohiga kora muthe tanjira atiriri etini mukuru guku ngikoro utari hora ndugikoro utari ukoro we hori no in case uteguthi ni atigaga gwika ati utakuwa ni athiaga ugenire uko atari hori gite kiu giaku no ngiikarira ungienda atia no ngienda atia ngora tuikuikaro atia na riu ri ciana ciaku turi ciana kenda ri taria kaundu we karia mundu aragia mothe umurie wanjurie guo niki ni ndiraiguire handu akona ithimu ya tacire kande murete baba tathikiria kanyamo gaka umuigure to program ino athikiririe umutigire thimu wa bethi tone ya itha umutigire bethi churi ciaku athikiririe ukumukora na anja na ni akuona atiriri ciana mwana wa irigithathi akorogwe wa Ngai mwana wa irigithathi ni arutire ngona rio irigithathi mwana wa irigithathi ni arathimagwo angega kurathimo tahingura riri tahingura kiambiriria 49 kiambiriria 49 kama hari kemwe muone uria ciana irumagwo na irathimagwo Genesis 49 kiambiriria 49 katari handu hena thana hena barana 49 ni 49 kiambiriria 49 wajiriria wimwe rauga atiriri kiambiriria 49 hau imwe rauga atiriri uigwa irathimo uria ithiaga uria cikanagia iguru ino nake Jakubu agita ariu ake hariwe Jakubu agita ihe ciake hariwe akimera atiri akimera unganai nokai inyuothe hamwe gotiting kama uciendete na mucemania wa ciana ciakwa ri gakoima ndimwire maundu maria makamukora thutha-ini to ndigutura ri ukayu ndimwire mugaikara thutha-ini riria ngakorwo itari ho atiriri inyui ariu a Jakubu tacokanirai muigue maundu tategerai ithe wanyu Israeli gutu good atiriri Rubeni we ni wirigithathi riakwa na hinya wakwa na kiambiriria kia uhoti wakwa gukira ni ukirite aria angi na unene na hinya wa gwathana no riri wagagite ta mai na tondu ucio ndugakira aria angi ni undu ni wahaicire uriro wa thoguo takinya hau na niwe mukuru
na nĩ agagĩte ta maĩ ndarĩ nĩ arĩ ũkĩũgwatia thao tathikĩrĩria mũndũ wa itanyĩtĩra hau mũrũ wa ithe witũ Benjamin ndo athomaga niĩ thomagĩra wega nĩ kwenda kwena rĩrĩ Benjamin nake etuirwo okay tondũ tũrĩkia na Ruben tũkũra nginya wara wa Simon na Lawi Ruben tareke ndĩmwĩre andũ arũmĩrĩri akwa mũthuri angĩkua rĩ nĩ kũrĩ igongona rĩrĩa rĩrutagwo rĩrĩa mwana wa irigithathi agaikarĩrio gĩtĩ gĩa ithe na mwana wa irigithathi rĩ aikarĩrio gĩtĩ gĩa ithe rĩ he indo iria aheagwo na njong'wa gĩtukũ kahiũ gĩcuthĩ mũkwanjũ akaheo indo icio nigetha agaikario gĩtĩ gĩa ithe akoya power na rights cia ithe right iria taheagwo no ĩmwe tu ndangĩagarara gĩtanda kĩa ithe yes no nĩ arĩendagia arĩ a nyina tondũ nĩwe ithe na nĩ arĩgũranagĩra ariũ a nyina tũranyitanĩra yes Ruben agararire gĩtanda gĩa ithe muoyo agĩkĩgwatia thahu na nĩkĩo wonaga mwana he matukũ marĩa mararanagia na nyina na ithe agathiĩ akomage gaiki no he mĩaka akona okanĩtie kũingĩra kũu guothe gatirĩ atĩrũgu atangĩingĩra no mũirĩtu mũnene ndangĩingĩra gwaku bedroom wĩkuo airia akanĩaga tondũ no aingĩre ũtarĩ kwĩrĩ time methia kũingĩra indo icio mwanake nake agakinyia mĩaka ndangĩingĩra bedroom ya ithe ona ya nyina na ithe atarĩ ho ona nĩ ũgwati mũnene mũno tondũ njĩra gwĩka ũguo ĩndĩ kwa nĩ kajunia kanini karathire grade 2 ngĩkonia atĩrĩrĩ twĩ hau methere konia atĩrĩrĩ leo mimi leo naenda kulala kwenu kwa hiyo twĩ hau nginya na arĩa nyina ngĩrwo na rĩu ngĩhana ta ngũthiĩ kanjitĩra ngĩnjĩra hapana dadia hapana nĩkarona wĩ mũcong'i ona gatirĩ kona ĩhĩtũkĩte hau rĩu nĩ kuona atĩrĩrĩ niĩ kwao comes so nĩ tondũ nĩ hagĩire kĩgongona o mbere rĩ hakĩgĩa na mĩtaratara rĩ na kĩgongona tuona nĩ kĩrĩ hinya mũno nona mũthamaki ethiĩ kũrutĩra igongona atĩ akĩgwatia ubumba guoko kwa tambũrũka kwarega gũcoka rĩ kũruta wĩra ũrĩa ũtarĩ wake na gũkinya harĩa ũngĩthoma gĩkũ kĩu kĩndĩ yugaga atĩrĩrĩ finally arwarire mangũ nĩ twanyitanĩra finally arwarire mangũ nĩ tondũ ona gũkinya nĩ akinyire na magũrũ make harĩa hatarĩ hagĩrĩire studio na kamburi ingĩingĩra na iratũ mũrango ũrĩa ona ndĩrame gũkomeko ona kũrĩa geri mekuona mũndũ ena kawathe ena gathĩna tondũ agatita ũguo gũtihana ũguo ona takĩrĩ aya gũthe matakĩrĩ how comes ingĩra ona ikandĩmenenenie mwene gũkũ nĩ gwakwa this one of my property karibuni sana nimekuona nĩ gwake tirarega no rĩrĩ na hau nĩ kaũndũ odd ndĩra kuga ũũ mũciĩ ũngĩambĩrĩria na igongona rĩ mũciĩ ũcio tũraga na irathimo mũciĩ ũngĩaga magongona o mbere rĩ mũciĩ ũcio ndũkoragwo na irathimo mũciĩ ũcio ũtũraga na ngũĩ na ndũrĩkagia ndũrĩ rũciũ aciari rĩ he kaũndũ meigĩrĩire na nĩ ngwenda kũmũthithia mũno aciari tu inyuĩ mũranjigua ũciaraga ũkarera nĩgetha ũkarerwo ũreraga tondũ nĩ warerirwo nĩ thirĩ ũrarĩha nawe nĩ ũrĩkũra ũkorwo ũtarĩ na hinya ũkarerwo nĩ acio waciarire na rũciaro rwao kambũri witũ nĩ ũrona mũndũrũme tawe kana taniĩ anyuaga kambĩ ya kwao ena hikiana agathokia ta ngiri 20 kĩndũ mũthenya na nyina ikara nyũmba ihana ũũ ĩnyitĩrĩirwo na mĩtĩ nĩkĩ na itherĩ ekĩra gambuti ta harĩa-inĩ ciacinĩrĩirwo iraka nginya itimenyekaga mwarĩ rĩ
aikaragia romekera futhi akamagurira njohi na thia na ngari ya goro muno no ndagiteithia nyina na ithe ni we ndeki tucoke handu hangi tondu onawe nyina akemarara na ithe akemeraga we akirathagira na karune kari hinya wakwa ati ni ndiamura mukandeithia ni mutikanandeithie ndamura mugeteithia akirogire cigo icio ikirute wira that is wachana 1 2 ndwateithirie ciari aku nikio racafa oi ni wakoranirie guka wanyu ni wakorire cũcũ wanyu no makuire mena nda cũcũ wanyu ni araragira nawe wari mundu munene ungihotire guthie na kuo kenja andu makana ugathi na kuo no kamuiyira ukamutwarira na babu wanyu ni amuonetie kumumena mamu wanyu ni amuonetie kumamena kana kumena uria mwakorire riu no nginya mugethe giki murahanda akiri kuhanda urahanda everything you are doing in this world remember you are planting and you must come to harvest lazima utafuna riu wagikinya kugetha ri tiga guturwo magetha maku ni magetha maku ni minoga ni thino yaku uracokerio of course no gucokeria ngatho taru kaburi ndaigua watwira wajira congregation tondu wa mukuru mutumia ucio nginya andu rothe matui na thi othe ni uwi ati tuikara nake bamba tu bamba I know that ni mutumia ucio rorete mutumia very healthy yes she's 94 years yes na chonjo yes ni tondu ni arerire ri ni tumuragia mamu wanyu ri cucu mwatindanaga ati muikaraga ati anake ni chocho ndamoromagia irio ngakimogwe mami etinyina ri ndakimagia irio madomo guo na iria ngamukimira ngamurumia guo riu nikio nikio ne nyumurumia umurogomagia tondu onake ni arumanagia na we gakombithia njiarwa thiri nigetha nawe ukarumio na ciana ciaku ni irona ini wona wakonaria ndadi areka cucu very true ciana icio igagukuhiriria muno na ikaingira thiini waku muno riria ugakorwo wi situation ini teyo ri ciana ni ikoiga atiriri mam dad alikuwa anafanya cucu hivi mam alikuwa anafanya twanyitanira riu ri weri ndakwira either niwe weri ciana itikana guteithie tareke ngora kamburi nona ciana icio ciaku tamerage atiriri nie ndirenda muthome nie ndigaikara itari ngari na ndigũthi na ngari nini mwĩ cukuru nathi na ngari nini mwĩ gũthũkũma nie ndĩthiaga na ngari ya mamirioni ndĩrakĩndĩra mũrĩkie thukuru twanyitanĩra ithuĩ no gũthoma na ũtegũthoma inyuothe ndĩramũhoera to nginya ũthome ũtonge ona indi muthomithĩtie na nĩ mũikarĩtwo kana ti degree ndĩ nayo na nĩ mũrathoma nĩ Ngai nĩ ndathimĩte na ndithiaga magũrũ ta ng'ombe ya gũthĩnjwo rĩu na inyuĩ ndĩrenda atĩrĩrĩ nĩ mũrakari gaka gakwa ngũrĩte mirioni 2.5 rĩu niĩ ndĩrenda mũrĩkie mũthũkũme mũngũrĩre ngari nene nĩ mwana nyũmba ĩno njakĩte bedroom kenda niĩ ndĩrenda mũthũkũme mũngũrĩre gwakwa mũnjakĩre ya ngoroba ndĩkomaga igũrũ no tikuga ati mwana ucio agakura hakiri-inĩ oĩ nĩ agakĩra dadi nyũmba ya ngoroba no ti kaũndũ gakarume tũreka gagwĩtaga ga ciana igetagwo nĩ nyina wainũka o rĩrĩa wainũka ũtukũ ciana igetwo nĩ nyina toro sino okera na wĩtarĩ mwana wa nyũkwa na mũrũ wa nyũkwa thoguo nĩoka maumĩra mwarimũ augire mwana mwakinya wona wokera ciana igokera matoro dadi dijali sema agakuhe bajeti yake na nĩ mekũrĩtwo matiga mbeca icio icio nĩ makaingatwo gaka mwe gekoda manana gaka nge 2,000 gaka nge 2,000 icio nĩ 4,000 kamera atĩa thiĩ mũgakome nĩnganengere nyũkwa rũciũ nĩ mũgathiĩ nacio thukuru cinigacoka toro we ũkĩraga 10 paire tũkĩrire kaumagara gwatigĩra nyina mbia nyina ũkĩrameraga atĩrĩrĩ thiĩ cukuru gũtirĩ kĩndũ thoguo atigire kwanja rotere thokorwo nĩ nyuaga njohi ndio na kuga konywa kuga nĩ gũkenyua kĩ ciana ikĩrwo nĩ nyina thiĩ imoingatwo mũke tona me fino me kũingatwo ciana akametara ciathi kaingatwo igoka akamera mwĩra atĩrĩrĩ thoguo gũkĩrwo angĩtiga gũtigĩrwo thoguo atigire no tondũ Ngai nĩ amwendete ngũrĩo waheire inyuĩ no mũgũthoma hihi mũcere ũcio mũrĩ kainga mũhangĩre kahũra kona na hau ũguo wa broti gakora mutumia ũrĩa ndĩgia mandathi gĩkarathi akarĩa merĩ
Coka ukako. Nĩ mũrĩire. Nĩ mũkai. Wecia kwira rĩkĩ vita. Magana manana ke. Esiro ngiri na merĩ ke. Ejeri ngiri igĩrĩ ke. Reke itombe tũhoe. Tondu atumia aingĩ kamburi ũmũthĩ matũraga wĩra wa kũhũrithania athuri na ciana. No mbeca o iria atigĩirwo nĩ mũrũme. Of course, atigĩ. Hatire ingĩ. Ciana cigũkora ciũĩ. Nĩ nyina provider. Mutumia akahoya. We Ngai tũcokeria ngatho. We wahire ciana ici. Mwathani wahire njeri. Ndikonda mũciari na mathĩna. Ndai wa gũkwĩra wondi. Ndũije ndo nyina ndakĩũĩ kana icio nyina nĩenda gũkua. Kaba kamwenderia guoya. Ĩni. Sikaka menjeri itu nĩ mami nĩangĩakwĩra ciara njeri. Nĩguo. Ndirikana mbara ndahũrwo nyũmba ĩno. Nĩ ndwa ciana ici. Mwathani ndĩhuria mwangi. Nĩ ndarĩ wakoragwo nĩ ithe. Ngai no anokirie kamenya ũguo mine hora baba na ũguo nĩ ndingĩaciarirwo nĩ bararĩ gũkũ. Ngai nĩ ũkũmenya njeri kanini baba nĩ anyingatĩte. Ndanaranja mwana we mũgongo. Ngarora ngĩmainirie akĩrĩra ngĩhoya. Nĩ ciana kũheire aheo ũhoro rĩu mahoya-inĩ. Na cirauga wĩmeni. Kwetire we Ngai ciana ici ciana ha. Nĩ njue nĩ igaikara Nairobi. Na nĩ makanjĩta tũgaikara nao. Ciana ici wale ciana Ngai. Na magathiĩ nginya Rũraya. Na nĩ makanjĩta tũgaikara nao. Rĩu nĩ kĩorana atimia aingĩ me Rũraya. Mũthee gĩcagi na ng'ombe. Nikena thurenge heto fuli nikiona na mutumia aroka Nairobi agathi kwa muri uria wi Dodora agaikara wiki igiri agathi kwa uria wi Kayore agaikara wiki igiri agathi kwa muri ukangemi agaikara wiki igiri ucio ni mweri na nuthu agicoka gicagi muthee inamire muthee anjeria muthiori ni heho ni murimu wa heho na ni njugaga muno kamburi gikona ciana ciaku makugurira ngobi iria ihana ya kana kanini etagwo mbocori na kafuti na burana kwaje ikinya nginya haha ta ndevo wake gethi na gambuti na toshi na mukwanju sisi ni akionaga na nduthi shokana uje jiothe kwaje nduthi mrera maguta meina mioyo toru aredo huru ni heho githuri okwena yenya mundu cia kurehere indo cietagwo akoingura akoega akuria gachano kandiketwo Biguni Express yes uthie na inyamere yes ciana ici toru ni cia toire fidetwo onia mwana we niwe provider onia mwana nginya nyama eno iriagwo gwaku eno ugiko ini niwe mundu mendage ne kuria nyama amikorete mucetu utigete bia na tuoka nayo agiru kwanza ni kuguraga nyama ariwe nyama mundu uranjigua nyama ndemwire nikirege tumire ni nderu ni guka ndamye ode mwana guka njira atiriri morugu ari mukagu ari na wakora nyama nyumba waria wena gikana matira rumu na kamburi ne ngero matano gene gwagura nyama ya mere ure mwiri wa mukagu nyama ni mundurume wagirirwo ni kugura very true liwe lisiwe yes ciana ikamenyaga kama dadi ya yuko atuye sikura nyama very true muno ciona ne hane akamenya fafa ne ndete nyama na ne atuguragira nyama rehere nyina marugire giragana guoko kana heu na njithi kurageni kitamamu apike ile very true ndeciria ko muthuri mumurata wakwa tawe ndiko mugweta giconoka ngigweta ngiumbuka na ngigundu ucio Ngai atithie ndikana wone gwakwa twathire ko muthuri murata wakwa ma tugikinya utuko na ngari yake tuikora ciana toro tuikithie ri kigura nyama ni agurite nyama kilo 2 nyama ciana ni ciagiukira kana kare nyama kugamba riko caca ugwicekirwo gitungururi hakuhe kaikie guoko nyama-ini riko toro gationaga nyama na muthuri tamaria kambe atuguragira nyama wega muno oye ni tari giconoko kina muno ngira Ngai undu to ndikana wone gwakwa no ni ndawonire gwakwa na njira ingi ni ndiendete migate ni ngigite kugura migate to ni ndiendete ni ndemwe ri ndi handu duka-ini ngika shopping ri era duka ria indo ciga migate igagirwo hana na turia na andu ngigwa ndamisi mugate ngwetera tahebure ndure no tahigire ngihigire njajikira ni ligire ngika shopping ngikiro igire ngithi ni ndakinya mucii mwana ule munini arire mugate ucio nuthu tondu ndawonaga ni ndaconokire ndamureterere kesho shukuru yari hige gimana kesho tutara pale hega tukaga kora hu geta wagasho gimana kitu kana kwa church tukainua mkate ndeta gotoro dadi tera kwa church lazima tara kwa church tukana tondu mugate ndawonaga ndathire ngira church ndakwira atiriri mwana uyu uri umure mugate o muthenya o muthenya ngithie ngamara kila siku hata kama siko tumeongea na church uje unachukua mkate hapa
mwana ucio rire migate ndeke nda mucio ndakorie mena bara na nyina ndadi uyu na mwana cida kiniambia ni kule mkate ndarenda ya winjirire ngira ngai ni wega bara ndahotana twanyitanira mucio ngiaga magongona aciari mangiaga kigongona aciari mangikora manyararite aciari aciari mangikora manyararite aciari aciari mangikora manyararite aciari aciari cio makorire manyararite aciari kenyararo kiu gitura yoka kirumanirire na njiraga andu niwe ne kuri turuta igona ria mehia na ne kuri igongona ria kihiko tondu riri ni ndahike your sister na gwitu ni kuo kwina oru uyu wothe your sister nioka ningira mutego-ini moru cha serious agagicaya niagacaya na ciana ciake na kurora hikire kundu kungiri no konda ngigacaya no tondu ndoiri agwa mageri-ini kana moko-ini moru to ni kwagire kigongona kuma o haria mbere aciari moka maikurukite oguo ri riu nikio uroka akora atiriri tondu mamu wanyu ni atecirwo muno ni atecire muno nyinari kana gitesa muno itheri nikio na inyue murateceka u na riu guthikiriria ngwire guka wanyu ri atecirwo ena miaka 70 baba wanyu ri marajiria kurwa na morio na kumana na morio ena miaka 50 weri ukaja kugia na moruo wina miaka 40 oguo ni ugaikiri higa ni kahi ni kana gakwaje gutangatanga ni uguo koguo eni ni tondu giki ni kindu hamwe ni wene tekauga ni kuhanda muigua nja o ni muigua mwahandire nja na irima riri nja ri ritiwe thuka na mwene gutire mutangi wona unike gutire Treka kwera brother. Mathina maya matukora uguo ri tugoka nginya tugakinya kwaga kuracia. Nego toke topic ya racio. Ona tukomere metukaria program wi wengi. Tondu ni turihititie muno. Dira kuma igongo ni ya mehia. Mucio wanyu ri utuleta na mehia ugikate anegetha hote kuyohora icoki riri. Ezekiel 16 mwari wa inya hindire waciarirwo ri ndwatinirio rurira niko tuita igongona ria rurira hatire ritho ria kuiguire tha twaciarirwo na mami tugicoka nie ndaciarirwo mami akingatwo ni baba riu nie kuma hau na nie gicoka ngithie ngigia mwana mundu micio waire mwana ri nie akinde gicoka itokia nonge ni ahenetie ni akuhikia riu ndina ciana ithatu na riu nie ndegwito tuni tuturugana tuna tutirendaga tondu he kiria gituraga kigongona kiria turakirutaga wira thiini wa kwanyu riu ri wakora mundu makora nie ndira undeithie to nie hikitie atumia atatu hikia atumia mathiaga ku niki atumia atakire sisters ati ni komeka goguo mahana oguo wahikiria wanjiro wa njoro wamurute na guku njoro mwoka moikara athie na ciana igiri waima hau wathie na guku Nyeri wagira waringa okagia mwana omwe athie woka wathie Murang'a nginya Githumo uhikitie ukahikia nyako yes riu thaa ici turaigua wena muikamba mutheri agwetereire we moro kwa twikire deep state ndagwira niguo thimaga uiro na tokoria twa yoto kwate Kenya tugire mari mamothe magadwa mite ndakwira atene thimo ndogere mundume mugikaga maitho na gabere na miaka no irathi serious finally re utwaraga mwana thukuru cia agatiga kiri ni ari angi umeretwa na guka kwani baba yako wako wapi kaigwa ceneri gwita guka ona kwa kakamua orari gucoka kumwita guka gatoti majority wins ui no ni thoni no aroko na atiriri nikigongona kifataraga kumomaruo no ne ndenda gukari kigongona giki kihandirwo kwanyu ri tiga igwitikira giture kimuriaga ma uraruta wira ugathoma ngai uteithia
atumia andũ nĩ marĩ high chance gũkĩra athuri tondũ rĩu werũra no ũtũũre na mwana wa nyũkwa kana ũtũũre nĩ gĩthomo gĩaku kana ũgĩe na kaũndũ kangĩ we yani kĩbati kĩa mũthemba no mũtumia ena chance magana cia gũthiĩ mũtumia ũyũ nĩ athire ũraya gwathi gũkĩmwagĩrĩra akĩgĩra sister ciake igĩrĩ na brother yake ĩmwe ona kĩra brother ĩyo mathi na mũka na mwana wao na kota kũmahũthĩra kuna akĩmethera mwana magĩikara wega magĩcoka makĩgĩra nyina nathiĩ naku agĩikara wega agĩcoka nyina agĩcoka acoka akenjia kũmethera kĩrĩi na nĩ nyina mwanjie kũmathigitha brother ũyũ yatwarirwo nĩ mwarĩ wa nyina rĩ na gĩtwana mũka na mwana rĩ mwarĩ wa nyina athire akĩmethera wĩra gwa kambuni o ĩrĩa arutaga wĩra rĩ mũrũ wa nyina no ũramenya ũrenda kũmenya ũrĩa ekũbutithia mwarĩ wa nyina ũrĩa wamũrehire sister yake rĩ ĩyo akuhire kũu rĩ nĩ arenda kũmũtunya mũthuri ũyũ wake ũyũ watũmire athiĩ kũu na seto mwarĩ wa nyina ũyũ mũkũrũ mwarĩ wa nyina ũyũ ũngĩ rĩ manyitanĩte na mũka wa brother yake mamenye ũrĩa ũyũ angĩbutwo kũu akoragwo kana mangĩmũhũrithia mũkora kana ũrĩa mangĩmũkoni maya mamũgetheta milioni 2 mwoka gũkũ rĩ ũrĩa woka gũkũ agũra mũgũnda rĩ na agũra kea rĩ na agũra mũgũnda handũ tora kĩna mbeca agũra handũ prime agũra mũgũnda wa milioni 8 rĩ agakorwo tũthiĩ process ketweterere title rĩ agĩthi makinya merĩ rĩ akiuga mũgũnda ũcio no wa mũndũ wĩtagwo Beatrice Karanja Njũgũna na nĩ mũtigairĩ nĩ deceased ndio we uidithĩtie mataito ha milioni 8 icio ingĩra irima icio twacindĩra bye nĩ tondũ heroho tũragwo thigithaga kwanyu nĩ tondũ kĩũndũ gĩkĩ rĩ gĩtũrĩte kĩmũthingatĩte kĩrĩo makano-inĩ manyu tareke ngwĩre ũrakora mũtumia na mwarĩ magĩtunyana mũthuri mekuo twĩna kesi nyingĩ marũ nginya athuri marakoma na airĩtu mũtumia wa mũriũ tondũ niĩ ũngĩ nenda-inĩ makenda gũtemengana ndenda gũkwĩra atĩrĩrĩ na nĩtũgathiĩ na mbere hĩndĩ na programu ici tũngĩaga kũrũgamia magongona rĩ tũgũtũra na thĩna tũrĩthũkũmagĩra riũa-inĩ na tũkarĩra riũa-inĩ na tũrĩkuaga tũrĩ athĩni na tũrarĩa tongu twĩna andũ aingĩ mũno mararĩa tongu kambũri na thaa ici nĩ athĩni andũ marendagia indo nyingĩ mũno ũrĩ na biacara ũrĩ na kĩrabu kĩraugaga ũrĩ na mbathi 5 bara nĩcio iraugaga ũrarĩ na biacara ũrahingũraga nduka na nduka 3 4 5 na thaa ici arahoya fare niki nĩ tondũ he kĩndũ kĩarĩire indo ciake njugaga atĩrĩrĩ mathĩna marĩa makoraga mũndũ thĩinĩ wa thĩ mokaga na njĩra igĩrĩ gũtirĩ ya gatatũ ta thikĩrĩria mũthikĩrĩria thĩna wa mbere nĩ maũndũ ma kwanyu maũndũ ma kwanyu iũndũ mũtekire ndigĩrĩri rũracio irumi kĩ ũguo thĩna wa kerĩ nĩ mũndũ ũgũthiagĩra kwa mũganga agakũndũhĩra maũndũ maku magathira agakũrinda ciana kambũri nĩ ndĩronire andũ nĩ mararũgũiyo mũno ciana ciahĩtũka niĩ ndĩrora TV ngona ũyũ nĩ aramenya ũrĩa areka katangĩwo mwana wake nĩ ahĩtũka na akĩrĩ na hinge mũrango ahoe ere mwathani nĩ wega acoke tũrutĩre mwana ũcio igongona nĩkĩ atwo mwana ũyũ nĩ ahĩtũka 8 athiĩ form 1 form 2 agĩhiwe form 3 anjia kũnyua bangi form 3 mũirĩtu waku nĩ athire cukuru wega athiĩ atuĩka lesbian na nĩguo mũmũkĩirie tondũ he roho aitĩrĩirio acio mokire rĩ he mũndũ okire kũmũcũgia na roho wake rĩ nĩ wa ũngĩ nĩkĩo mwana wakwĩra twĩkire ngĩ he roho okire kũmũcũgia na roho wake nĩ wa ũici nĩkĩo mwana waku aranyitwo na bunduki university ndĩra kuga atĩrĩrĩ nĩ ngenete nĩ tondũ wa mũthikĩrĩria witũ na niĩ wana wahũrĩra thimũ nĩ tũkwaranĩria thimũ yakwa nĩ njeaga na nĩ ngenaga nĩ tondũ wa mũndũ ũrĩa ũhũragĩra thimũ ona wakũngeria hũra ngeria nĩgũkũhe namba yakwa ndenda wĩharĩrie mũthikĩrĩria na nĩ tũkũmĩkĩra video-inĩ ĩyo thiĩ YouTube andĩka kiugo wa mũhĩhu ndũkandĩke apostle wa mũhĩhu andĩka wa mũhĩhu YouTube nĩ ũkũnyona he indo nyingĩ mũno njikagia kũu nĩ ũrĩcionaga ũka nĩkĩo kĩigaga subscribe ya mũhĩhu subscribe kĩigaga ũtuĩka mũrata witũ ũkatwaranĩrie na nĩ tũgũteithia mũtũrĩre waku ũcenjie njĩraga andũ atĩrĩrĩ ndiroga na mbaca no rĩrĩ he mũndũ anjirendirie ngari igĩthirĩra kanitha he mũndũ endirie mũgũnda ũgĩthirĩra kanitha kendia buroti igĩthirĩra kanitha biacara yaku yathirĩra kanitha na mbaca ndĩkoragwo mandĩko-inĩ
rekei turute magongona maundu maitu magirire njitagwo Apostle wa Muhehu na ndi mundu mukenu muno. Namba yako ya thimu ni 0718 68 76 76 0718 68 76 76 kaburi 76 Ngai agirotoria ngwataniro ino amen na turie kiigaga yes na turie mundu wothe tuthikagiriria kana tufuataga kana subscribeaga kana ne hinyaga kengere kana tuhinyagira no ni atiriri ndeigua very true na ni undu ingiongerera ni riri yes heci gutwera tene ati gutire mundu utamenyaga kira gitumaga mahitania na Ngai wake na nikiona tugikona ihoya ria ngwataniro tukuhera mehia ma ngwataniro no urithie kuhera maku sure we wiki tondu niwe we maundu maria wikaga ugurita kuga atiriri gutire mundu toy kira gitumaga muci wao gwe gutire mundu utakorwa kimenya niki muru wa maitu ahanire u niki mwaru wa maitu ahanire u niki baba niki mami na ngoro ndui niki Ngai amurite athuri taya na no nyongerere na njikire hinya muno haha ona to nginya ukiheo kirirano wa Muhehu ayani akirira ningi tiguo muno turingi ringi no age gwitikia wa Muhehu mathakirira umenye atiriri thino watura guku gwitu ri ni waki ithe tiguo tutige kwirorera ciana citu igithira tutige kwirorera ababa bagithira mami magithira tondu baba no akorwo tari na hinya tha ici na no kohe kaundu angiendire gwika akiremwo no nie ndiho njike kaundu kariku wika kaundu ndiho nigetha nduirie menye ni thina uriku uriaga muci na tuthomire horo wa muthamaki wendire kwirutira magongona na wira ucio ndwari wake agoro wi ndereba we twarithagia ngari agoro wira waku wira ni wira agoro wira waku ni wa mugunda rima agoro wi muthamaki wetha makirandu agoro wi murutu wa magongona tiga gukina na magongona mau umira ukorutire andu magongona andu ni meguthira uhorore wa mani atiriri fata no gwika uria kwagirire fata no kwira andu ma na tondu riu ni tumite stage ya kuhenio mundu gwito wa Muhehu ithu ni tumite stage ya kuhenio ithu riu ni kwimathira ngarora taru uhoro uria waragia haha waragia ngamenya na haitu ni harabatarona tondu miaka yakwa riu nirajitikiria kumenya haha hatiekirwo nirathikiriria thikagiriria ciugo ta ici nigetha muturire waku na wa ciana ciaku wikare wi muhorohu tondu ndiikana ro imagine tha ici njage gwika undu uria njage babagirwo ni gwika maina wakwa goka kwambiriria ha etiguthira mathira ni kuhukia wahukia you see so taritoka hende wengire undrike tukari horo wa kindu gitagwo rejection Ngai rejection eke ngwire twina andu me thibitari tha ici ni undu wa rejection twina andu me njera ni undu wa rejection twina andu me tuburi yes kwina atumia yagiaga mahu no ndangiciara oi Ngai aromuiguira tha Ngai aromuririkana na Ngai atuhe ugo wa gukura na andu aria maratwira ma namba ya mitambo ya nikio kiigaga ni 0723023684 na mutikariganwo turugamirwo ni kambuni ya Boma Epic Homes ni endia a migunda na migunda yao ikuria na nyuki na mena migunda kabu Joska Rwai Juja na ndakwirire mato yohoro kamiri wa migunda yo nigukwira no migunda ndina manayo ni migunda ikuria na nyuki na ni migunda ya 50 by 100 marakwendea ciringi 195 na deposit raruta ciringi 60 na ofisi cia cia haria town Siamcourt 3rd floor room number 303 namba cia cia thimu ni 0720699701 na Ngai witu amurathime muno asanteni. Hihi niwe ati kwigithia na ngundu noguo uigithia ro tawithagia thogora. Boma Epic Homes tuna project njeru kuria mwena wa Nanyuki iria retwo Nanyuki Epic Garden. Ni dakika 30 tu kuma Nanyuki town handu etagwo Segera kuria tuna broti cia 50 by 100 iria twaga kwendea thogora wa ciringi 195 mbeca farifari na woka wigithia 60 icio ingi tugakuhe mweke wa mieri ingi 6 urikie kuriha. Kundu guku kwina mai na thitima ni tiri munoru na kwina mathibitari macukuru ona ningi wabici cia thirikari kana cio tungata wa muingi. Tucera wabici-ini citu kuria Siamcourt Sheikh Karume Road room number 303 ngorofa ya gatatu kana tuhurire thimu namba 0720699701 0720699701.
Boma Epic Homes. We bank on soil.